Igoti-inĩ rĩa Kithimani kaunti-inĩ ya Machakos nĩkuo Kevin Nabali, Gentrix Shikuku na Laban Kemboi, othe arutani thukuru-inĩ wa Kilima Mbogo Highways Building and Technology makinyĩtio mbaũ-inĩ thutha wao gũthitangĩrwo ihĩtia rĩa kũhũra na kũguraria mũrutwo ũmwe thukuru-inĩ ũyũ, thitango iria makanĩte mbere ya mũcirithania Paul Wechuli. The accused person is the victim. You cannot come again and charge him days later. A person, one of the perpetrators, is now the person who is a complainant in the accused case, saying that the accused person assaulted him. Yet on the first day the incident occurred, there was no such OB, there was no such P3, there was no such accusation. So these are just coached up and trumped up charges, just to try to intimidate our client into dropping the charges. Ona mũrutwo ũyũ John Maina wa mĩaka 27 no akinyĩtio igoti-inĩ rĩrĩ agĩthitangwo nĩ ũndũ wa kũhũra mũrutani na gũthũkangia macini cia thukuru ũyũ, kũrĩa onake akanĩte thitango ici. Mbica iria cioirwo na thimũ cironania arutani aya makĩnyitanĩra kũhũra mũrutwo ũyũ mbara kĩundutho. Othe marekereirio na bodi ya ciringi 30,000 kana mbeca baribari ciringi 10,000 o mũndũ. Wakiri wa mũrutwo ũyũ akiuga egũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 29 mweri ũkĩte. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.